Hi guys, how are you? Tata wanyu agogo ni acokereria oro ringi. No muthe ni hari undu ndienda kwaririria. Boy child de mura nyi ngumwaririe nginya hindi ngatigira maundu manyu ni mekate maundu manyu ni magirira. Umuthe ndienda kwariria maundu mariku. Ndienda kwariria undu uria mundu utagirwo ni wika. The moment waingira kameni thiini kana the moment waingira thiini ni uramenya ni thiini ha ni kuri maundu mundu utagirwo ni gukorwo ugika. Weciragia gwikana no gwikana ni wona mutumia ucio wa nguringi utaitaga tokorwo we niwe gitumi kinene kia mutumia ucio ukoragwo nake kana mwendwa waku ucio ukoragwo nake gia kwaga gwita kana gukinya handu heteo climax no utume arege gukinya climax ni tondu watu maundu turia wikaga ate ni tondu watu maundu turia wikaga the moment waingira thiini ri hihi ni maundu mariku wikaga maria mangituma mutumia kana mwendwa waku ria mwinake ri arimo ni gukinya kindu gitagwo arimo ni gukinya kindu gitagwo climax ni maundu mariku wikaga. Kogo maundu macio ni ndenda twarie muthenya wa muthi no itanambiriria oro ringi ni wanyu Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na ndoka ha nigetha tutwike akwaraniria tuteithanie o uria wothe tungihota na ndimuhe na njira gitio ni wega gwitikira gushare kuleki na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana thini wa channel ya tata wa Ngogoyo. You share to as many people as possible, you subscribe, you view. Osa ukatengera kuria kwa YouTube osarie channel ira Topendo TV eo ni channel yakwa ira Topendo TV ko ndehaga maundu na njira ya githweri ndimarehaga na language ya githweri na ruga ya githweri tondu ni kuri andu manjihoire makinjira no mende gwikata no mende guthikiria na githweri njoke nguririkanie we wina thina wa mukio ndukahia muti waku ndurugamaga we wina thina wa low libido wina thina wa arthritis wina thina wa fibroids horira thimu twaranirie nawe ni tondu Grass International ni murehire kihonia kiria kingituma wiki atia kingituma mirimu o wina utuika wa kuhona. So karibuni sana thini wa tafarira muthenya wa muthi na ni ndiramenya ni gukorwo iri tafarira njega. Undu wa mbere mahitia maria mundu ekaga the moment waingira thini woingagira thini utambite gwika mutumia waku preparation ya kuigana ucio ni undu wa mbere no muhaka wambe wike mutumia waku preparation ya kuigana. Maita maingi arume ni mutumaga atumia matigaite tondu the moment woka uhiuhite wingirite haria thiini ri mutumia ucio ndangihota gwika ta mutumia ucio ndangikenerera na ndangigwa kina ndangigwa akenereire ndamurano. Hindi ya mundu rume waingira thiini hindi ya urapampu ri kupampu ni uramenya ni gwikata ni haria ukomagira mutumia ukambiria gwikate ukambiriria gwikate ukambiriria kuyoya na iguru mundu mereke ngwire ungikonire na mutumia yaku akenere ndamurano ri no mwaka onawe tuka wa participate ndio no amwiria mutumia niwe wagiro ni gukuhiuriria njohero we mundu me wina njohero ndwagiro ni kuhiuria njohero yaku mundu me wagirirwo ni guthondeka sako githiuru ri gia gwikate zero ya kuhiuria njohero yaku ukahiuria njohero yaku ki zero ukimihuragia uguo the moment ureka uguo mutumia ni ekaga ate mutumia hicie ciake ni ciukagira kana nyege ciake ni ciikaga ate ni ciambururukaga ukona mutumia ucio ri ni ukenera giko kiaki ni ukenera giko gia gwikana muno no maita maingi athuri atukana arume murekagirie atumia ate mutumia we niwe uhetwo njohero ya kwihiuria niwe uhetwo njohero ya gukuiniria we ndungihota kuiniria mutumia umenye we ona we ni wira waku wa gwika atia wa kuiniria mutumia ku na ndimwiraga haha ri ndamura no ni two way traffic nita mufira ha volleyball ukanjikiria mwena ona ni gagucokeria mwena uri gagucokeria mwena uyu ndawikiria ukamukiria no we maita maingi we wituaga wira waku no wa gwika no gagucocera gutiri undu ungi the moment waingira haria thiini ri mundume ni wagirwo ni kugatha ndina ciaku tiga guciregeria tondu the moment waregeria ndina ciaku ri ukunoga na ihenya urike ume wiki ate ume mutumia atatwikite satisfied mundume wagirwo ni kugatha ndina ciaku ri tondu wa kihindire haria wigumiire ri ni wega kwigumira tiga guthi wirekereirie oro uguo ndi ati tondu ni waingiri uregeretie ndina asa mundume ni wagirwo ni wika ni wagirwo ni kugatha ndina ciaku hindire wekate hindire waingira haria thini ukahota kucigatha wega nigetha uhote kuruta wira wega nigetha na mundu mwinake ri ndakae gwika atia ndakae kuboeka niwe tondu the moment we wanoga waita mundume anginoga aite ni gwicungithia kakati ecungithagia koguo atiga mundu mauma nake hanate amutiga muhangi amutigaga ahana tari kumucuria amucuria na hanga kana amucuria na pehi koguo mundu ucio ri atigagwo naki atigagwo tu ona nyege ciake na nikio wonaga arume ingi ona ni mapushaga atumia kuingira thini wa masturbation tondu we ni wandiga na miaki ri na ni we komithia ri ni ngwingira bafu njoe ciara ndi igiri nyambe gwikate nyambirie gwithwathwa na
ciana na ciara na ndethwa na ciara ri na ithe to guita no guita na no kuigwa ki no kuigwa wega nikio urona atumia ingi maingiriire uhoro wa masturbation kana to Samantha ni tondu arume ni maremirwo ni gwika ati arume ni maremirwo ni kumakinyia climax no ngikora ni nguthinaga Samantha ni gwika na kona nginye climax ri ukona mutumia araopti gwika ati araopti gwika na Samantha kuko hindira mundurume waingira haria thiini ri we ni wega kugatha ndina ciaku ugaciumia piu tondu hindia waciumia ri ni ugiaga na ki ni ugia na stamina no kagia na hinyani ukaigwa wina ki wina strength igi kuko ni ukota gwika ati ni ukweta guthie nginya ndagika nyingi kuko ni wega waingira haria ndugeke maite magwika ati makwirekereria oro uguo gatha tutina twaku nigetha tuhote gwika ati nigetha uhote kugia na hinya wa guikara haria muno undu ungi hindira mundu mawaingira haria nigetha mwendo waku enjoy gwikwo kana enjoy ndamurano ri we mundu mendukae kuhana tari utorahuthira force be gentle ni kuri arume mendaga kuhuthira force we ni urenda kwiganithia tiga kuhuthira force ati andu akuhuthira force be what be gentle ikondu kahora tiga kuingira thini wambire ku pampu ihenya undu ndwendaga ihenya ku pampu kahora nigetha mundu umwe nake enjoy ndamurano eno no the moment wigira hari na faga ciaku ri na ujuaji waku ri ni urenda kupampu na ihenya ri mundu ndangĩigua wega mundu endaga kufasirwo mutumia ni endaga kufasirwo wega muno ugikori ureka mufasire wega muno no tore mutumia akiruga twirio ri arugaga irio afasirire kana mutumia uringira hindera ahura nguo ri ahuraga nguo ici akimenya nguo ya white ndigitukani na nguo ya black ni undu cikumanira kini cikumanira rangi koguo nawe hindia uraingira haria ri ukoro wina mupangilio tiga kuingira haria ofio ndamurano ni endaga ukoro na mpangilio ukagira ku taru ungikoro ringi urahute mutumia guturi gutu uri urakuhutia ri gutu tikindu ya kuhutia na karogu ati wigwa mutumia ni igwa wega asa gutukwenda kuhutia wega na karurimi wega ukahutia wega nigetha mutumia ekate mutumia akaigwa wega no ri ufaga cia mundurume ukagira ku uthire kuri gutu ona hicia citiukirite numa kuri gutu ni wathi kuri nyuru hicia citiukirite numa hau ni wathi kuri nyondo uma hau ni wathi nginya o iderathi gukia ni tondu wa mutia nyondo ugathi kaigira haria kienda no-ini kana boco-ini ukambire kumutia ona tokiire hau uguo ri ni wingirire thiini koguo ugakorwo wina faga nyingi yani ndungika undu umwe ukinyanire macio nimo mahitia manene baria mundurume ekaga ungikorwo gwika undu umwe ri concentrate na undu umwe ungikorwo ugaku concentrate na gutu ungikorwo ugaku concentrate na muthia wa nyondo concentrate na guo ungikorwo ni no concentrate na noe tiga kuruga kuhana wi haha ndungiguithia mutumia wega na nikiwonaga atumia ni maraboeka kana ukaigwa mutumia akiuga atiriri ati nie kuma hinda ndambire gwikona muthuri waku ri ndire ndaita tiate mutumia ucio ringi ndangiita we niwe utakinyagia mutumia ucio climax na niwe utamwoya preparation iri yagirire tondu gutire mutumia utangikinya climax angiheo preparation iri yagirire ona atumia ria manarutwo noe mutumia ucio angiheo preparation iri yagirire mutumia ucio no marikinya handu eke ati akinya climax koguo muthuri hindi urathi haria ri wekana to kuingira thiini wekana ni maundu maingi to mwaka wingira thiini ati nigetha wiigue wega asa no wage kuingira no wiigua ona ni wakenera ndamurano gukira uria ungikire ati uria ungingirire thiini koguo ungikorwo ndenda gutiga mutumia kana mwendo waku ena mathiri kana arakarite ni tondu wake ri kana akumene ri tondu ona andu ingi maburikaga ni tondu wake ringi mutumia anathia na kinyo climax ni mundu we nawe ri ni waremirwo ni kumukinya climax wikate ku opti guthi kuri mundu rekate kuri mundu uria uramukenia na mundu uria uramukinyia climax koguo mundurume utanamba gwika maundu maya ri tamba umenye ni undu uriku ungika nigetha uhote gwika ati uhote gukenia mundu waku nigetha ekete nigetha akinye climax we tiga gukorwo wina ihenya ati we urenda guthie witite wehereire asa ta twika concerned ni tondu wa mundu ucio mwinake ta wiciria mundu ucio mwinake ungimutiga ahangite ri hihi angeigua atia we ungitigwa uhangite ri hihi ungeigua atia uria utangienda gwika ndukeke mundu ungi koguo ri ndamurano ni yendaga mundu akorwo ari prepared ndamurano ni yendaga guthio na mubango ndukaume na kuogo uke wingirite ruguo ukorwo na kamubango kiga nigetha inyuothe ri mwike ate muenjoy ndamurano ngirikiria gwenda kuga atia
ni ndari uhoro wa rume nae mutumia ntari undu gwenda gukwira ati mutumia nigetha onawe utuka ukenera ndamurano ruri onawe he huthiria mundu umwe nake wira ukumuhuthiria na njira iriku ndutige kuingira uriri na thuruari ni yakire ingerana uriri riu kwambiria kumuhe wira bagutinda ikurutania thuruari ni tawe ni tauma prepared ongikorwo nawe ni ukwenda ukenerera undu uyu ri prepare minds yaku umenye sex is all about your mindset prepare meciria maku ati ndina mundu na ni aroka na ni arenda twikane twahaicore na ndenda twikane ongikorwo ni wahaicore riri na ni urenda gwikwo ri kwende ugugikwa wikirite thuruari ni kuri mundu wiriga kuga atiri mutumia urenda guciara ri ndakomaga na thuruari urakoma na thuruari yake tondu ni urenda gwikwa na ni urenda kuigwa wega ri thuruari ungikwa na thuruari ndungikika kwa ungikwa ni urenda kuigwa wega ri nawe huthiria mundu umwe nake wira uta thuruari miye kando nigetho nage gwika ri eki atia ahuthirwo ni wira tiathi haria ni haririirie acoke tine ni gutinda mugathire duretikira kumwika ati duretikira kumurutira nawe nigetho gite no wikinye climax ri mundu ni ndamenya arume ni ndamenya ni andu maiguaga wega muno tari hari thimu ndirahurira ugira ni mundu na turarania nake muno tondu ni mundu uteithikite so ongikorwo ni wenda guteithika ri maundu maya mothe ndiraririria ri mundu me play part yaku nake mutumia a play part yake na ndamurano ni guthakara gukinya hugwa-ini wa muthi oro ringi ndimurikania ni wanyu tata wako kana Eunice Nyambura ni ngucokeria oro ringi ndithiite haraihu ndukenyenye mutambo na witikire gushare kulike na gusubscribe ucoke tengere kuria kwa Pendo TV ushare ulike no subscribe na weka uguo ri ni ngukena muno Ngai akurathime na gwike maundu mega shalom shalom shalom.